etago wanjo he na mutumia ogereere mathina ine maingi muno anyandikire message ena rorwa tatu ni muhinyiririku ni araiguritwo ni hinya ni wakikuyu ngiona thikuo na ndathikuo ngikora mucie wi na thina na wi na maithori niguo na gwesiria nikio ndake muherugano rou na inyu muronire ta mutaretikie niguo tondu kaingi mundu taru kwi mundu arahuka ni mugima no no aratetia ngai niguo mutumio uyu atigite arwaruga tatu nyumba mucie mucie muthuri wake ni murwaru undu ate ahinyiririkite ohagwo pampas oh my god mwanake uria hihi mwanake riu mwanake uria angira kirorire tondu mwanake mugima mwanake uri ikagira maundu aunikite kuthethere oh god riu andu aria mekagirwo nginya macuma riu ona ndungihota kumukuhiriria itagwo irio haya ucio ngi murwaru ucio ngi ne akoretwo ngitetera a epilepsy Kuhi mwadhani. Luhu ena mwanogu waga ke mwana. Mwana kewe ena miaka higa. 18, December, niwe kuna 18 years. Leu onake. Dagiota huthifata. Jesus. Onake wago pampas. Oh my God. Ni uhoro winake hamuno. Wagesi. Na mutumio ni ufatara muno kuhoero. Kulirika nuna mahoya. Na kunyitiriro. Nijue kule igi muno maragira mathina tamake. Hihi. No ena thina. Reke atugeithie na nigetha atwire kuhana ti amiri rimwega na we smart mundo thank you ni karibu sana na mundu gwithamba ukahumbira mathina niguo tugigithwire kanithi atwire na thina ona nduhana ta we na thina ngai ni munene ni akwendete ni grace ya ngai niguo jitago mire wa juhi wa maina niguo kana nyina wa gashwi ni ndiro ya kamweke gaka kwamba gucokeria ngai gatho amen ni tondu wa kogea na kamweke gaka gaguka guku niguo tondu gationekaga guku gationekaga tugacokia na ndireciragio niguo acha no ndiracokeria muheshimu wa ngatho muno muno niguo ni kuoyo ndu na kahiuha niguo kugitira na gutengera riria ngamucokeria ngatho niguo riria wa ikaritie uguo wi wiki atokite ri atanoka guku rescue ri maundu maya mothe wi na moyi niki giathiaga thini wa hakiri ciaku na kejuga tiga ni grace ya ngai ri riria wanakora mundu ecuritie ri kana ukona uratumia mareka ciana ri utemega nigetha thi no wehereri true matikoragwo menomu no ni tondu wa grace ya ngai gukorwo witigirite mwathani nikio ngore tungihota kurugama na maundu macio haleluya utari kindu niguo ngehoka ngai ukoretwo kigirira maundu mariku na hihi uguo auga niguo kuhana uguo niguo kuri nyambiririe na kamwana kau gakwa kagowaga niko kahingada etagwo Simon Murira kamwana kau kararuria kena miaka iri tari mariri uguo agithiu uguo agithiu akiwacana giakiwacanagi uguo na githite thibitari nyingi muno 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 tondu ndie ndamutiganiria ona muthenya ona umwe ndindatiganiria mwana ucio ni thiite thibitari nyingi muno na thutha mutheri ndarigiririe na agakani tondu nikuo ndagitari wake onekeire ongicayaga na ngiriraga muno ndagitari wa nduma agakani niki nona ndiri mbeca anjire ngai ni akwionania thi agakani na ni wira wa ma ndathi kuu mwana wakwa noguo ambiriirie kuhona agitiga gucoka kugwana gwaga kuruka magego tau hindi ugithie agakani rurimi rokaga na guku undu itari ndona ugoka tena ku ta kumeruka rukamwita akagabo guo riu yani kiundu tangihota kweretha riu ngithi na kuu niguo ndagitari ni akimurori ni maita maingi ndagitari matikwiraga mahota guthimwo guo mone to kumaka mage gukwira no ni twathithirwo kinjira ni ndawire mwana akoretwo akinywa ni cira muthukia no kuma hindi iyo akimwandikira ndawa no ndawire akimwandikire hey tigatu ni kwendia mugunda tigatu Hideo ri hideo muthuri waku esawa muthuri wakwa hideo ni mwega ndari na uru no arakirimia tono wa kurimia no ararimia no ararimia oguo sukari nduru re yumiria hideo ndu mutio ni murwaru
kana no asa ona doyo asa riu ni hindi ukumi abiririe mwana wakwe na miaka 5 kumarwara ri nake muthu mwana wake na 16 years kumarwara nake muthuri mwana na miaka 5 kumarwara ri nake sukari ukiabiririe riu thabari igikigiuke rituhite riu agoka nake rituhite nginya thai turaria nawe haha gutiri undu angika abiririe atia muthuri nake muthuri abiririe nikiara temiru mhm nikia kuhona akiroga thimwa sukari na thimwa ri akioneka ena guo akianjiriria guthondeko riu ni nyonaga muthuri wakwa ni tondu wa mathina maya turagerera ri ni mundu akigerera mathina ukona mathina maya muragerera dahonaga na ihenya na konera kuwa mucii wake na ni mundu rume ni emenaga muno akiona dali undu areka ni gwikirwa arekirwa ri ni emenaga muno kugo ni kuhinyiririka riu ngona akoretwa akihinyiririka ni tondu wa maundu maria hihi arona ni nogire ni ndiramutungata uguo maundu ta macio nginya right now turaria nawe ha gutiri undu ngika ona ngobe ndangituira uguo ndari ndu angihota kuikira ikaraga uguo athiri ate nginya gituika ona ke ari pampasini riu ni sukari wa muhinyira na ngucia ni kugaya agaite kuma kwi muciari wake ni akwire last December ni ndu wa sukari riu nyonaga ni kugaya augaite na hihi ndiu kanto ndu wa muturire kana niki no handu ha kuhona ni kuhinyirika hinyirikaga nginya ru akinyite ha ni gwithecethecaga nake ni ngi uyu ngi nake ni kiarekire uyu nake ri mwana wa kwe shukuru kafete na tau covid rokite ri ikoretwo kuo ri makoretwo mategothie shukuru class eki the dia university areka kiria ino ya building ogo hinyire nginya nake na uramurihira mwathani ogwika ati oh my god ogwika tena ni urenda wendu kwenda gwikara ole ciana cia kusikarere we waikarire riu oyo ni first born first born yeho na hena second born na riu ni we third born oyo uri akiumira muiretu ya unatwana twiri na ndari handu riu oyo nigetha oke kunika ri aimaga handu kibarua tondu mwana ũyũ ũramenya areka nĩ athiaga kĩbarũa nĩguo ahamba nduthi rĩ marĩ o nduthi-inĩ rĩ magĩtũngana na ngari ya mũndũ wa kĩhetwo maĩ make tondũ ũguo nĩguo gwakĩrĩ andũ ngĩaria ũguo andũ angĩrutwo arĩa maranyona nĩ moĩgwe na arĩa marĩ ho nĩ monire acemanie na mũndũ mũrĩu ũratwarithia ngari akĩmagũtha amagutha ri rĩu anjigua mwanake wakwa erire ũcio mũkũrũ rĩ mabĩrĩrĩkire igũrũ agĩikio ariu akiuneka haha kuguru o fefere haha fefere uguo na ni dia muonire ni rone my doctor ri ucio tondu ni adi ni angiririe guthie tondu ni wa mbere ta muthenya uyu ngiri baba onake atigetie jiwa ni mundu ni ariukaga na gitingoe ariukire na gitingoe mwanza ni kai wa isiraeli ni maundu we umiririe na maundu ni mekwagira no ukoro kuda mai maya wajo he wito no gari riu ri no kwambiririo gatagati ka yothe riu ri sorry mwana wakwa uraguthirwo ni ngari ri ni aririre baba wao muno that Friday iyo tukimutwara thibitari sukari wari 1.8 korodi alikuja kurire kiiba nyumba ni amuririre muno ndio ya maithori ma megucoka matuike kia the following day utuku ni agicokire ni akiguthirwo ni ngari na ni akiri uyu urarira niwe wacokire kuguthwo ni ngari muthenya uyu ungi na gitoro thibitari Odo niero ni abire kwirorerwa muno akiuraga na ni akayaga njoyai tondu ni ongereirwo thakame nyingi muno na gitwaro ha St Peter's yuthiru ni wagithire agithondekwo kuguru na gikirwo maerio macio na right now turaria ira ni ndamutwarite dressing na ni arendwo rucio ni arendwo gwikirwo gutwarothia ta nigetha ohwo arutwo dead skin acoke kiro kindu kiretwo vacuum dresser ya kuucia to naigua ruo muno aki dress ni getha ya kuucia iko kiu ajira tiriri acio ni andu atatu makororete iguru yes
urutaga mbeca ku cia kumatungatira tondu muthuri waku ni aretheca cindano icio ni mbeca mwana waku epileptic no nginya nywe dawa no cio nake ni ungi niki wikaga na uhotaga kumaheirio na kumatungatira kumagurira dawa ati wabere ni ndikio muno tondu ni ngirimaga tumigunda tu twa kumititu woni ndiagagia ngoro na irio na ni ndikiri mwandike handu hataga kugo tubeca tutu ku hataga kana ngakiruga cairi icio nicio hotaga gwikathi in fact ni njoyaga ngathiĩ ngagũra ndawa na ngaiganĩra tukarĩa gĩtheri ĩni ona andũ aitũra matimenyaga ona tũikaraga matiũĩ tondũ ndithiaga ngiugaga nĩ nyendaga kwĩyũria ona na ngaigua ndĩkuo tondũ tiwe gũtinia gũthiĩ ũkiugaga mathĩna maku ũngĩenda kũmĩrĩria thaa ici mũndũ ũratetia ngai ũmwĩre atĩa rĩu ingĩenda kũmwĩra mũndũ ũragerera maũndũ ta maya wambere ehoke ngai na wambere nyambe njoke harĩa ha mwana tondũ rĩu nĩ mũtino ũrokire njoke harĩa he mwana ũyũ wa ũgũaga ciana nyingĩ aciari ingĩ ciana nyingĩ nĩ ikuĩte mũno na ingĩ ngona na ikuĩte nĩ kũrekererio ũkona mũndũ nĩ arekereria mwana ndekũmũtwara thibitarĩ ndekũmwĩka ona atĩa mwana ũcio ũkona nĩ akua ingĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ kana mũthuri ũcio atĩrĩrĩ kĩheo kĩu waheirwo nĩ ngai rĩ ũkĩende na wambere wambe wĩĩtĩkĩre toguo niĩ ndeĩtĩkĩrire niĩ ndĩ wa njũhĩ nĩ ndeĩtĩkĩrire na ngĩona nĩ ma mwathani nĩ ona nĩ wega nguue mũrigo ũyũ agĩcoka ningĩ mĩaka ĩtanathira ĩtano kuma mwana wakwa arwara akĩnyongera mũrigo ũngĩ wa baba wao ngĩra ngai thengiũ ngĩoya ruo rũu ngĩrwĩtĩkĩra coka ngĩĩra ngai ambia kũhonia mwathani rĩu ona rũu rũngĩ no ndĩramwĩrire ngai thengiũ nĩ tondũ wa ũguo kwahana tondũ wona no niĩ mwathani o niĩ mũndũ ũmwe ndeithia gũkĩhona nĩ ngĩkĩra andũ mũndũ wĩna maũndũ ta macio agĩe na ũhoro wa kũũmĩrĩria na ũhoro wa gwĩtigĩra ngai na ndagetukanie tondũ tũrathũkio nĩ gwĩtukania thiĩ na gũkũ thiĩ na gũkũ anga wĩkĩtwo anga nĩ ũrarogirwo kũrĩ mũndũ ũthiũrũrũka bamĩrĩ yanyu nĩ yakũrogire no ũrĩ weciria kana ũrĩ werwo maũndũ ta macio mũtumia ũmwe tu na akorwo TV-inĩ nĩ aranyona wokire agĩthiĩ hacibu akĩhoya rombo ngĩmũhe akĩhaka ũguo rombu akĩhaka akĩnjũria atĩ nĩkĩ kaĩ na mwana ũkoragwo nĩkĩ mwana ũyũ ngĩmwĩra ũguo ũramuona akĩnjĩra hai gwĩ kũndũ ingĩkwĩrĩra ai na no ahone hĩ ndamũririe ũgũthiaga kũ gwa cibũ ĩno bara thiĩ ndikwenda kũmenya ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe njũĩ na ngũtũrĩra ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa na ndigathiũ kana ũũ gũtũrĩra ngai ũcio tondũ nĩwe ndĩhokete na nĩwe hoyaga nĩwe hoyaga na nĩwe ũĩ ona Ayubu rĩ ti kwĩhĩtĩria ahĩtĩirie ngai aca ndahĩtĩirie ngai no magerio macio agerio ngai acokire akĩmũrathima tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ndĩroka kũrĩkĩrĩria ĩno nĩ mbara na nĩ ngũrĩkĩrĩria na nĩ thahabu ĩrĩa njegegeragio na mwaki kwoguo nĩ njũĩ nĩ ngumĩra okay andũ aitũ nĩ makoretwo tau maĩcani agwa agũthwo my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ arĩrire nginya akĩringara gĩthũri nĩ kũmaka tondũ ira nĩ aronire mũthuri wakwa ũrĩa arahanaga na rĩu ũmũthĩ mwana nĩ aunĩka kũgũrũ oririe ngai mwathani ndamũhũrĩra thimũ ndahotaga nginya kwaria nĩ kũmaka nĩ kũnjiguĩra tha na ngakiuga nĩ wega tondũ thaa icio mararĩra nacio ngai akaigua rĩ ngai agoka akahe thayũ no rĩu haha nĩ ndoka nĩ irakĩendekana mbeca ndikĩrĩ ona kĩ rĩu rĩ ngwĩka atĩa rĩu ithe to nginya ngiuge mbungĩtĩkũĩni tondũ rĩu andũ nĩ andũ erĩ mena marenda diapers gwaku nyũmba no ngari ũrenda twambĩrĩrie kũ rĩu rĩ wambere nĩwamenya mũciĩ wake wothe nĩ ũrabatara ũteithio tondũ mũthuri ũyũ no mũhaka ũhwo pampa mwana no mũhaka ũhwo pampa no ũyũ wake baba no mũhaka aheo ndawa ta rĩu ũmũthĩ nĩguo gegũcokagio thibitarĩ kau epileptic aya ũkorwo nĩ mwanake ũyũ nake nĩ arabatara gũthondekwo kũgũrũ gũkũ rĩu ngwĩciria nĩ ateithio generally tondũ nĩ ũhoro mũritũ
Kogo to ne dawa shirendekana na mundu ngihota kurehe diapers ona magrehe diapers nyingi na mundu ngihota guteithiriria kurehe besha cia thibitari nigetha mutumio nake kana na thibitari ni kuri cirutagire kuga ni kurigita mundu tocio riu ku urugaga cai urihagwa besha cigana mwana witoma Yuge ni gutaithagi ni sindeithagia to ni hota kugurira Simon ni dawa ona ngahota kugurira baba wao sindiragira hau yes tuega okiruta ngu ha mbere andu mathondiria me manyonete muno I no na riri kuri mundu rakuona na ni acokia ni araigua sorry ni uri atetagia ngai tondu ndari akuona ukimutetia na ndari akuona ukianika ngai farafaraini kuri mundu ukugia hinya ni undu waku koguo ndukone mbica njuru yaku ona mundu uragathiriria ngai na mundu umiriri ni ngai na mathina ti mehia na guthinika ona gutiri mundu urugama handu agetia andu ake marwari ungienda muikare na muthuri waku e mwega na ciana ciaku ciinjega ngari urenda twike atia Ure, ageana na bayake, ngino akoro mundu wina pampas isi, no amurehere, mundu ngiigua ni kuhota no ne dawa isio muthuru wake anyuaga. Kuri ikundi cingienda kumucerera. He ciana isio dawa muthuri anyuaga na saimo, waka ka epileptic. Muthuri agetheca nginya cindano. Ngoro muthuri ucio no wiigwetha. Ana muthuri wari magia aturite wira wa kurimia migunda kwandu. Riu nake mwanake ri akihotherwo athondekithie. Kugurwo kuna kuo gutikarehe thina kana gubuthe gucoke kurehe maundu mangi. Niguo. But mutumia urabatara kunyitirirwo. Ni akunyitirwo. Taru ni ndi wahuririe njirie ni nukari ndi muico. Niwe wambagiriria ku. Riu nie ona rimwe ni njuragia ngai riu mwathani mawaneri ni nguhota ni nguhota na andu methi na wangeci na njokerie kameme kana media max ngatho ni undu wa platform ici maheanaga cia andu a mathina ona teno murutaga hindi ya kumiriria andu mukanjuria ngai aromurathima muno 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 nigukorwo mwina thata riu ndirona guku gitunguru ukorwo ni cameraman ukorwo ni producer mucahi ari ono na nguru iyo na andu mena thina riu njirika gwitwo zimaman na ni andu na njuge atiriri Kenyans ni andu ega muno makinjira nungari haha ri he family na ni ciana cia ndigwa mwiritu na ni arathia na maguru make agia mwana araparalyze brother yake ehuru chaine raparalyze mugima wagatatu ena miti ne unikire maguru tagire na accident tajira ciana ithatu anyi no mwe adigwa riu ginya maundu mangi wona ona wina mathina ukona wenduri so no njuge atiriri andu mena mathina na riu ri riu ni ri ngimangiri ni nyonaga no ngarigwo gwika atia ndiri na hinya ndiri na uhoti no ni ngenaga tondu ngai ni athondekaga njira na gucia na andu tariu kuri andu maumiriria na andu aitu metha muno ni mekurugama na mutumia uyu ona aria hihi me hakuhi ni ringi ni ugia thina ukaigua thoni ona kwira andu wi ugatura wihingirite na nikio urona ukaigua tori ugire ni gwakia muthenya umwe mundu atinangia ciana na ni wega kwiaria no ni encourage andu atiriri wina thina ri aria na andu tondu hau no hote ithio goka ugathi ugakora andu ni megerire ngero kana muthuri tocio ni okirire rimwe ni undu taru ukoro ni muthuri ena stigma atiriri jagiriro kukoro ngirora nyumba ino mutumia wako ni damuti ndamutiganeirie riu ndi mundurume wake ugakora ni egerire ngero uguo guciana kwaria na andu ri ni kindu gia bata Mary, ukwenda tuguteithiririe ndenda waririe mundu rita ria mwisho kiugo kia mwisho arafu tuhe nengere namba iria tugugutumira muthuri ucio ngwiraga ni murata wakwe tagwo Gilbis ni andumira 5,000 ni ngugutumira ugure iria ndenda wire andu kiugo kia mwisho na umomiririe ugituheaga namba yaku kamera iria kiugo kiria ngimera kia mwisho wambere handu ha kuiya kaba kwiaria amen nigetha ndeithike na nikio njukite haha nigetha ndiarie
mudo ge corona dawa siake todo simon anyu dawa si agoro mona anyu dawa si agiri komini za to omweri what na igiona mudo ngiroga manani na dawa icio no gene nigo ona fafa wao na u ona hida riri mwana kio cio nikite ni arenda besa taru cio de ndo ngiri 50 ha yes ru cio ngiri 50 ni agathi theater ni ndo awe konya mwishi areko na diri na diwe guruta ku diri na ngai ni egukunengera riu adwa wedi mwega fafa wedesha gacinda no rinari na da rushine na hwaine oh my god mukorago uko muikaraga ko nikara kikui turalitago ngurio ditu ugikuyu ngurio ditu eh aya eh aya kega idiara ta kuna brothers yaku ari marerorera na ukimeri okaundu eh na wega guke utheka niguo to ni dawa ya mahinde niguo ndigo ikana ki hamuno ningi niguo nigwenda kuya kamwekega kanyambe ngithie maitu tagwa peri swabui na mutumia mukuru ende mwendete wow ah hapa ni ahurukire joke joe kamwekega gakagithie my brothers and my sisters ni manyitagirira ngai aroma rathima na meke wega na ngithie ciana ciakwa uri amukuru ni gashui wambui jude mwangi kamau ona saimo na fafao na kedimwire yumiririe rugendero ni tuguteithania nyarira mwathani akenda na warata kwa ndimere mekuo maruga magana nie muno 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 na muno mahoya ini to ni menyaga na ma uguo ndi ti nie kuhoya asa ni menyaga he mundu wi haha na haha urugamite na nie nigetha ngahota guthie na grace ya Ngai. Ndimera rata inywe rata kwa muruga magana ni. Na mukari ndeto cia kwa wega, mukandathira wega mundu mega he Ngai. Ngai aromurathima na mwike wega. Na muturie wendo ini wake. Amen. Amen. Na no ngari nake agithie na mbere na kurathimo ni gwitika. Buyo. Thank you muno tondu ni kumi ihenya ni reitago ni ri akamuti ndagi kana nuthu gukaya no getikwo ni ndiranyiha muno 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 ni ndiranyiha ni tondu wa kunjitika ngagwita no gukana ihenya no gacoka kunjitika thank you muno ngai akurathime uretwo Peter Gana arauga atiriri ha hope nitawapata niko na depot ya maziwa na huko nitaleta maziwa wa kunywe chai na ndiro na ndo ingi marandika ritwa riake God bless you kigo riwe na we ndirakuonire wi na kana ningi kana ka uniki ni kana ku de to nyina Moses kemera geki gatireta kuigwa ngitwa ni mami mundu ke ati ta mami uyu ni mama yangu na karwa ala adu wo kume gesi adu mena thina na jokerie gatho aikari akia mubi itura ria kia mubi tondu ni o manjitire kana ka makijira no ngari guko gwikana gakoragwo dikia deke mwa nyinare ni aremirwo ni kuriha ugo mwana uyu ni gutahora tahito au yes melieta to akihura go ifoko he mwana ucio mateso maria agereire mwana wa miaka igana ire na nuthu oi kai kana kanini muno ando magithie page ni yakwa evangelist masenugari original page ni uko naruga no ru muthenyo ria ndathire go rescue ngigera kya mu before thi no nduria wa kumakania wa gesi nyina ne athie ku report gwe borithi ateithio aikirio theini niki thiku ithatu ari hethire ni ndiuye uri maundu mathia ona irani ndiramutu thutha wa ku rescue mwana na ku post na thank you muno andu aria mahuthagira social media uria kwagiriire nyina ne ajaririe ni ndugwite thiku mwetha akajaria ni mwiritu ina mathina wa Naivasha da fifi agakorwo ndari no hoti akiagambia Tuduna duitu na nima ajiraga neo kagana tukuo na daipa. Aneane. Oh. Akeruo kudaga kinye. Oh. Leu. Kai wale thiri wa besa siga no yogutuma kinye mwana horo. Nia nani ona dama kire to dona die dona deke ya teo. Korone guiko yana. Tone si gorumu na neo maraikara. Wadona mwana. Nari wa huraga mwana ni heka na huraga mwana kia teo tiki. Leu tima chugu. Oh, mwana. Mwana osio ni agere ire ruo ona mamu hao ila dana. Nia menjire mamu hao. Turira niguo maronanire no ndaramwitikira tondu nikoretwo ngika counseling and psychology na stage icio niguo nderaga ngai thengio nikundu arakirathi kiu maundu maria mwanaonaga na nikio urona ciana irakinya handu ikeita tondu aturaga aigaga fegi ndu mwanaona ere mwarangutha ii ni kurakara ndu ni arona
Lue siri. Atorete ya horeto. Iye, nena bitterness. Mm. Na nereda kwe defense. Mm. Lue, ena machugu. Mwanosi wakia kakuhiru ahone. Noge keo. Mwanosi wale siri ya mamu wa mtu walete ya teseke. Iye, ni ukara onakama. Onakati diya kakejira mamu. Akanyo ni. Uri ya kahuri. Ito duru hakirira kuhuria wadi. Ara kare uria wadi hile neki. Oh. Wadi hile ko. Mm. Mwisho wwe kati ya na mwanosi yo. Lue mwanari. Wabere jokeria followers kwa gatho. Mamu hao up to ira. Mm. Atolete aheto kwa kukoma. Oh, in fact, damu horire thimu iyo. Ginyadha inyareja. Todore wa mwete wikaro da kinyete. Oh, nadu marahu tiyo. Adu itumeza muno wakesi. Mm. Adu marahu tiyo. Na iguwa deramu iragana. Derona revelation yete. Musa. Mwanosu ya horiru wakesi. Akiriga nerone maritwa make. Ugiramu liri etago watea. Ara ugaga mimi. Sade ni gudage tire Moses. Nali unikarete ka wageta Moses. Na mamua wagera gia gugeta Alvin. Onaga tiri kari igua. Niku huruo. Nakuona dhena. Wabene ni watu nyo mwana. Kule onabemu mugimari. Onadwale ma kidina pa wedu na mudu siya soka kora kwa misiri ya morite. Na nikara turage kahikire. Mm. Todu kwa ya kumaka ume, kaiyo, katualiru onyina. Oh. Ukuro dhiri utari morite. Nogari ona ni gugo ugu wadoma ugaga gaiwa moyo kura adhime. Na hihi no utoire kiko kia mwisho. Dero nado no manadhi inabere na kutumira adu. Ginya ado age koyo nye mage na hiyo. Gama. Manatuma ginya magana matano. Kari ukini atuma magana matano. Gonado no manatuma kwe miri. Gaimua moyo muradhime. Na guruo ruo ruria gikombe kiu kiroeherio ni mwathani nigetha ukorwo gikena nawe ngai akuheage hinya na wendo mwingi amen wajuri ni roho mwana mwana digikara nake for life tondu mamua weho mamua no igwa ira ni turamuguri ni turamukombureire oh kanyumba ii ni akura followers yakwa evangelist masenu gali original page gai ya marathime facebookers turagura uriri ndabudeka meko na ido sia nyumba niguo riu abia seto na hena bia agebia ga biashara niguo tondu ni dikwenda ngaigwa ni atigite mwana riu ri muthenyo mwe ri ni tuguka ori nginake na kana nigetha tuhe andu umiriru aria maitaga ciana na makoraga ngai ni ukaga ku rescue ira ikai andu nigetha turikie ngai amurathime muno na onanyo wake simurathimo ni undu wa platform ino ya ona thank you na ni kena ni kabuni ni kujitikiria ndi hagi andu mathina maku your problems utire kundu kungigwitikagirio kurehwo mathina tiga gwa kameme no guku na kameme FM na media utire kundu kunga na die dona niguo utire angemeka gorugano riu mundu ona mundu ndamenya mundu kuona mundu ucio ku one rugano rwekwo ri mwake igwa rugano mundu akehitura akehitura ri riu heka mwana twateithirie na kameme he kundu gekitwo rugano gakakirutwo njaga ni agakirwo ni mundu rumena ni mutumia no darateithio niguo Luru gano ru akatuka exposed na danataideka. Niko shokeria gatho tugucokeria gatho ona CEO witu na arugamiriri Ken Garu yani ndo agutwitikagiria. Kuri maundu mamuthia nginyo kona nawe ni wagarara no nake ni mundu na ni ari umundu. Ngai wa moyo murathime. Ni ndiko mwitikiria mwari ringi nigetha tukoro tugithikireka riu ringi ria tafarira. God bless you. Thank you. Gwaka Mame TV gashokeria ndo ari othe manyitagirira andu ari mena thina tondu ona no makanyitirirwo na mutaithia wa theni ne ngai agwatagia gwatio na gutire mundu ukiragagetia thina gwake rucini ngai witu atuiguire tha na tuhotanire na no tugutonga in Jesus name.